Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ makinya mathaa ma gũtonya thĩinĩ wa thoko, tũng'ete ũrĩa biacara ĩregariũra thĩinĩ wa thoko itiganĩte. Ngwĩraga ndĩ muonjore na mbere Mũng'ang'a wa Njoroge, no ndĩragũcarĩria andũ erũ nĩgetha moke makũhĩgie na njĩra ya mwanya. Itakwĩrĩte kũrĩa tũthiĩte mũthenya wa ũmũthĩ kana mbere ya ngwĩte kũrĩa ngũcarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nyambe ndonye harĩa ha SMS yakwa ya 22488 ũndũ ũmwe na Facebook yakwa kana Facebook page yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge, nyambe ng'etie SMS cigana ũna iria mũkĩndũmĩire kũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo John Kĩmani wa Nyambarĩ, asante sana. Steve Touch, nĩ ngatho my brother. Pirisika Shish, asante sana my sister. Na mũndũ ũgwĩtwo Lucy Nimo, asante sana. Na ndĩkĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Fantas Ndũng'ũ wa Mũgũro, acio marũgamĩrĩre arĩa aingĩ mokĩte kũhĩtũkĩra njĩra cia kwĩtiganĩte cia ũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Very good. Ũmũthĩ ngũceretie gũkũ Kanairo, mwena wa Mombasa Road, he mũthuri wĩtagwo Karanja, mathondekaga indo itiganĩte, TV, redio, gatagatĩ-inĩ ka indo nyingĩ iria ũkorwo agĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atwĩre hihi macithondekaga na njĩra ya mũhĩrĩga ũrĩkũ, hihi nĩ gũthundũra kana hagĩthiaga atĩa. Karibu sana bwana Karanja thĩinĩ wa ceceni Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda ũgeithie andũ aitũ, ũcoke wĩtambũrũkie wega no mere kĩrĩa mwĩkaga gũkũ mwena ũyũ wa Mombasa Road. Mwega mwĩroreri, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Harrison Kĩarie Karanja, na tũrutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Nagoya Holdings Limited, na tũthondekaga brand ya household items, nĩ indo cia kũhũthĩrwo kĩnyũmba na saruni, kĩndũ ta blow dry, kĩnyũthi, riko rĩa kũruga, rĩrĩa rĩa kũigĩrĩra metha igũrũ, na rĩrĩ rĩngĩ rĩa kũrũgama, woofer, TV ĩrĩa ĩronwo na Inooro nyũmba, icio ciothe nĩ tũthondekaga. Karanja, ndagũthikĩrĩria ũkĩrĩ ndaigua wauga atĩ inyuĩ wĩra wanyu ũkoragwo ũrĩ gũthondeka. No nyende ũrikarikĩrie hanini, hihi nĩ kũ innovate kana gũthundũra mũgathondeka kana nĩ kũ assemble kana hathiaga atĩa hau? Ha gũthundũra, hena indo imwe tũthundũragĩra gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo hena mahitaji Kenyans makoragwo makĩenda, nĩ ũndũ ta kĩndũ ta kĩnyũthi na blow dry, njuĩrĩ itũ ti ta ya mũcaina. Rĩu nĩgetha gĩũke kĩhane nĩ gĩa fit Kenyan market, nĩ tũthiaga tũgeka ũthundũri nĩkĩ Kenyans mangĩenda gĩkũhona, nĩ gĩkũhota gũthondeka njuĩrĩ yao ũrĩa wothe mangĩenda. Rĩu tũgeka innovation gũkũ, arabu tũkamĩtũma China, ĩgekĩrwo production ya raw materials, then tũgoka gwĩka assembly gũkũ. Bwana Karanja, ndĩrenda ũnjĩre tondũ ndaigua mũgĩtwaraga specifications kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, mũgacoka mũkareherwo raw materials. Problem itũ nĩ kĩ ta bũrũri? Nĩ kĩ kĩagaga gũkorwo atĩ tũtingĩhota gũthondeka indo icio cia gũthondeka, okorwo nĩ ta radio, okorwo nĩ ta TV na kĩrĩa kĩngĩ, thĩna ũkoragwo hihi ũrĩ rĩu? Kenya mũno nĩ machinery, and mostly iria cina speed ĩgũkũhe at a low cost, production at low cost. Rĩu ũgakora hena indo imwe, macini imwe gũkũ Kenya gũtirĩ. Rĩu no nginya ta rĩrĩa ĩgũthondeka motherboard ya control ya TV, okorwo nĩ ta koiro icio cia gũthondeka blow dry, gũthondeka macini icio cia kĩnyũthi, rĩu icio imwe gũkũ Kenya tũtirĩ. Twĩna raw materials imwe yes, but at the end product hena nyamũ ĩmwe cost yayo ĩgakĩa raithi China gũkĩra gũthondekera gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩrĩa ya main board ya gũcinwo na robot. Right, ndenda rĩu ũtũtwarithie thĩinĩ wa mũtaratara wa gũthondeka kĩndũ ta huba, ũrĩa ĩthondekagwo kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, hathiaga atĩa hau? Huba yanjagĩrĩria kuma harĩa rũbaũ rũrĩ, ĩgekwo lamination, yekwo lamination ĩgacoka ĩgathondekwo housing ya huba ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo, then kuma rĩu hau ĩgekĩrwo motherboard, ĩgekĩrwo transformer, ĩgekĩrwo control panel, ĩgekĩrwo face ĩno rĩu ithuĩ tuonaga, then na gũgĩkunĩkwo mwena wa thutha, ĩgakorwo rĩu ĩ sawa, ĩ complete item. He mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, bwana Karanja, radio kana TV ĩngĩthondekerwo kũrĩa China yũke ĩ complete, na ĩno yanyu mũretia materials, mũkacemborera gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, hihi nĩ ĩrĩkũ the best kana nĩ ĩrĩkũ njega, nĩ ĩrĩa ĩrĩkĩire kũrĩa kana nĩ ĩno mwetia materials Mwathondekera gũkũ kana mwa assemble gũkũ? Tofauti nĩ gũkorwo ĩno ya Kenya nĩ ĩkĩtwo research ĩ meet Kenyan standard, ũrĩa mũkenya arenda. Okorwo nĩ rwĩmbo, Kenya mendaga rũritũ. Okorwo nĩ kĩnyũthi, marenda ĩngĩenja njuĩrĩ ya Kenya. Okorwo nĩ blow dry, marenda ĩrĩa ĩgũcina njuĩrĩ nginya ĩnyoroke ta ya mũcaina. No mũcaina akoragwo akĩte ya gwake ya kũmia maĩ to njuĩrĩ yake nĩ hũthũ. Yeah. Hau niho rĩu tofauti ĩrĩ, atĩ ithuĩ nĩ twĩkaga what we call research, tũkamba gwĩka atĩ Kenya mangĩenda kĩ, ĩkuo thoko? Aca, tũtimarehere kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota gũ fit kĩndũ kĩrĩa marahitaji. Rĩu hau niho tofauti ĩkoragwo. He ũndũ ũngĩ mũno wa bata mũno ingĩenda ũndarĩrie haha, Mr. Karanja, nĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora. One, mũndũ ũragĩra kana kũgũra rendio kuma kũrĩa China, either nĩ rendio kana nĩ TV kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mũkoragwo mwĩna kĩo gũkũ, ĩno ĩgĩrirwo China ĩ complete na ĩno mũgĩrire raw materials mwoka mwacemborera gũkũ rĩ, mathogora mahana atĩa? Nĩ ĩrĩkũ ĩna raithi, nĩ ĩrĩa ĩna kũrĩa yũkire kana nĩ ĩno hihi mwathondekera gũkũ, mwamĩka assembling? Ya China ĩgũka ĩ complete, na cost ya korwo nĩ ta transport ĩgũkorwo ĩrĩ ũndũ ũmwe na ĩyo ũngĩtia ĩ China. Rĩngĩ okorwo nĩ units, igũka unit 500, na ĩno ĩngĩ wetia ĩ pieces ciũke unit 700 kana 800. Rĩu weka ithabu rĩ, ĩno yoka ĩ unit 800 rĩ, ũngĩka division ya 800 na unit price rĩ, ĩgũka raithi nona. Alafu no menya no tũra create local employment. Anake arĩa tũroya a training nĩ locally, eh? Rĩu koguo economy itũ nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthiũrũrũka mbeca. Cama wa biacara, bwana Karanja, of course nĩ ũkĩũĩ nĩ ũgĩthondeka mbeca mwakĩrĩkia gũthondeka indo mwagĩthiĩ gũkĩendia. No nyende ũnjĩre, mwendagia atĩa hihi mwarĩkia gũthondeka? Nĩ in terms of retail, wholesale, kana mũkoragwo mũkĩrĩ na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? We in production, the best route nĩ ya distribution. We wĩke mass production, ũtware okorwo nĩ supermarket, electrical shops, malls, acio makendia on behalf tondũ mena coverage nene. Then ona nĩ megũgũteithia tondũ ndũgũgĩa na workforce nene, onao magakĩona kanyamũ mwena ũrĩa ũngĩ. Knowledge kana ũgĩ, anake andũ ona mwena o gũkũ, ũgĩ ũrĩa makoragwo menaguo wa gũthondeka indo ici, tondũ ũkĩnjĩrire atĩ mokaga magathundũra arabu mũgacoka mũgatũma kũrĩa China mũgathondekerwo. The knowledge itself nĩ kũmarutaga? One, hihi nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkĩma train, kana two, mũmethaga kuma thĩinĩ wa macukuru maitũ ma TVET kana kũrĩa kũngĩ? Twambaga kuoya gũkũ local institute, he TVET, he TVET technical schools, alafu tũgeka training gũkũ through the transfer of knowledge kuma China. Okorwo nĩ mũchaina, agoka gũkũ ageka training kabisa nginya mũndũ akanyita na ũndũ ũrĩa othe matangĩhota gwĩka gũkũ. Technology nĩ yokire, tũgwĩka Zoom, tũgwĩka Google Meet, tũgwĩka WhatsApp calls, makona ũrĩa kũrĩa kũrekwo, mageka atĩ gũkũ tondũ it is something that mekũhota gwĩka gũkũ o ũrĩa mabundithio. Na kĩa mũthia biũ, nderwo ngũrie gĩkĩ tũkiumagara, nĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna ũkoragwo kuo mũno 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 mũno. Mũndũ akagũra TV, mũndũ akagũra radio kana macini oro ĩngĩ o yothe, no yathũka ũgakora, bwana Karanja, atĩ macini ĩyo ndĩngĩthondekwo. Ũkerwo hihi nĩ bundi, macini yayo kana repair yayo ndĩngĩkĩka, atĩ no agũrire ĩngĩ njerũ. Hihi inyuĩ mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ona angĩgũra macini na ĩthũke, nĩ mũkũhota kũmwĩkĩra repair? Kĩndũ kĩa mbere, in any item tũroka gwĩka assembly gũkũ, nĩ twĩtaga kĩndũ gwĩtaga spares. Tũka make sure spare iria ciothe tũrendekana kĩndũ kĩu gĩa gũthondekwo, tondũ tũgũkũhe warranty ya one year, and even after one year tũgũkũhe kĩndũ gĩtagwo after sale service. Ũgoka ũkarĩha fee kanini ka kĩndũ kĩu gĩthũkĩte, tũgagũkũripĩra, tondũ gũtirĩ bata ũikare na TV yaku nyũmba ĩtarona na wagũrĩte wone Inoro na hĩndĩ ĩyo ndĩrona ya rĩu. Koguo nĩ tũ make sure everything twĩ nakĩo kĩna spare. Ningĩ na local technician aya twanjirie nao harĩa he research, kĩndũ gĩkĩ gĩthũkaga nĩkĩ, nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha gĩtige gũthũka nona. Rĩu koguo rĩ, minimization ya gũka kwagĩa na repair issues thutha-inĩ rĩ, igeka atĩa? Ikanyiha, tondũ nĩ tũmenyire mũkenya rĩ, angĩreherwo blow dryer ĩno yake ĩna mwaki mũiganu rĩ, no amĩthogote? Aca. Koguo nĩ kũmũikara kahinda kanene na ahũthĩre na one mbeca. Good, thank you, thank you mũno Bwana Karanja, nĩ wacira wega na ndakena mũno nginya kuona ũrĩa hube ĩthondekagwo tondũ njiguaga ĩkĩgamba no ndirĩ ndamenya ĩkoragwo ĩthondeketwo atĩa. Ndona he handũ hena nginya rũbaũ na indo cia mũthemba ta ũcio. Asante sana. Na kĩrĩa ngũkwĩhoya nĩ mũthiĩ na mbere gũteithia anake aitũ arĩa mena ũgĩ ũcio wa engineering na kũrĩa kũngĩ, handũ ha mathiĩ China, reke moke kũndũ ta gũkũ mũmateithie mahote kũruta wĩra nĩgetha tũgĩkũria economy itũ ya bũrũri. Asante sana Mr. Karanja, na mũkinyo hau mũkinyĩire nĩ ngatho mũno. Mĩrori, ngwĩciria nĩ wakĩonera ũrĩa riko rĩgĩthondekagwo, wakĩona huba ũrĩa ĩthondekagwo, nĩ wona ona TV. Rĩu ngwĩciria nĩ waiganĩra. Itanathiĩ mburĩki, ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ ũtonga wa indo ta TV, redio, huba na icio ingĩ ciothe cikoragwo thĩinĩ wa mũciĩ gũkũ Kenya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023 nĩ wa US dollar 2.6 billion? Ndũroĩ? Rĩu nĩ wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua, nĩ ndĩroka oro rĩu. Asante sana.